Kuma Minista Florence Bore wa Ministry ya ũruti wĩra acera bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia thutha wa mateta marĩa makoretwo kuo megiĩ Akenya kũnyamario marĩ bũrũri-inĩ ũcio, ministry ĩno ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara nĩguo kũgĩa na ngwatanĩro njega na bũrũri ũyũ na oho gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho. Ũmũthĩ honge iria ciothe na kambuni iria inyitaga itemi harĩ gũtwara andũ mabũrũri ma ũgeni mauma mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũruti wa wĩra ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Runyenjes Mũcangi Karemba gũtarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩgerera. Kambuni ici hamwe na kambuni cia gũthomithia arĩa marathiĩ mawĩra nja wa bũrũri nĩ ciũkĩrĩire rũhonge rwa NITA makiuga rũkoretwo rũrĩ mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa rĩu ũhotometie mawĩra mao na oho gũtũma Akenya aingĩ morwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Kambuni ici ciugĩte rũhonge rũrũ rũtingĩkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũmaramata na oho rũkorwo rũgĩthomithia arĩa marathiĩ mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. When you get a syllabus as a training institution, we customize it. In our school, we train for 2 weeks. 2 weeks is enough to finish our syllabus. NITA no yorotetwo nĩ ũndũ wa kwaga kũmahe ihinda rĩa gũitherania mũtambo mwerũ ũrĩa kambuni ici ibatiĩ kũhũthĩra, makiuga hau kabere kwarĩ na thukuru 124 cia gũthomithia Akenya, no rĩu thukuru iria itigarĩte nĩ 90 na icio ingĩ ikahinga kumana na moritũ ma kũruta wĩra, na rĩu mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩroywo nĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika. Due to frustrations that are coming from this country, they have now started going out of the country to recruit girls from other countries and taking them to the same market in Saudi Arabia. But we are closing down the schools because of those irregularities. So it is high time now we forget about our differences. We come and listen together. Na harĩ mũtaratara wa mathomo ũrĩa ministry ĩno ya ũruti wĩra yũkĩte naguo, ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩrwo harĩ kũharĩrĩria Akenya arĩa marathiĩ mawĩra nja wa bũrũri, kambuni ici nĩ ireganĩte na ihinda rĩrĩa rĩendekithĩtio gũkũ, makiuga matiakuruhanirio, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Geoffrey Kaituko kwanĩrĩra kũrũgamio kwa mathomo maya nginyagia magĩe na gĩikaro. And the director should not sit here and mislead this sitting by an illegality. And she has continued to support and use an illegality to support an illegality. NITA will sit with the members and agree on what has worked and what has not worked. And then we address the issues as they are. Our mistake is that we did not have these people in those conversations. That was our mistake. It was government to government. We agreed, do revise your curriculum, and then come and roll it out. Kaituko nĩ endekithĩtie magĩe na gĩikaro na anyiti itemi othe nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho, akiuga kũrĩ na mũtaratara wa watho ũrĩa ministry ĩno ĩthugundĩte na rĩu ũrĩ mbere ya mũnene wa watho gũkũ, nacio kambuni ici ikĩendekithia kũgĩa na mũtaratara wa mawatho marĩa mabatiĩ kũmaramata. Bring all the stakeholders on board. Let's have one single document that will solve all these issues. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.